Tagwati ya ukora mwaki wi kwangania. Mwaki. Fellowship. Yes. Yale hiyo fellowship gwake. Na kaundu kaune karacokire kurehe rugari. Waki. Kura. Kurerekana we ni mundu unyanyite muno kigongona. Na ni kurabanga uria gi excommunicatwo kuma kanitha. Yes. Tariki arekire. Ona gutuika ni kurarorwo factors nyingi. Ndwe itwe tare ure tigioka suddenly ate hua. Go excommunicate koja makanitha ba mame taratara. Yes. It's quite a process. It's a big process. Yes. Godwa gwe kuguo we father mweru urokire. Na kurare tuika igongona ri. Ni ukorwo na fellowship wake. Ni ndirakiraririo igongona gwake mucii. Ndio. Ndo mutumia wake ni mukanitha muno, which is usually mostly the case. Yes. Icagine muno okoraga atumia niyo muno. Manyitagirira ki? Kanitha. Athuri ni manyitagirira na indo, no riu commitment. Yes. Kwina mahoya thutha wa kiria wa mitha kwina ki. Muno ni atumia wako ki? Magoro manyitete itemi nene. Yes. Mutumia wa Goruri nyina wa Nyawira ri. Niwe rakiriwo riu athagathage. Athagathage igongona gwake. Watho yo mweru agioke meke mitha. Yes. Goru haria thina urokira ri. Igongona rigithi na mbere ri. Goru ndaronekaga arokire gitagati-ini. Igongona rianjitie na rigathianga. Yes. Ngarathi aikarite haria mbere tondu ni arakiriza veirwo ki? Ha host. Yes. Ona mutumia atinda akihugura. Muthuria. Kana wewe waneterera mundu handu tinda okihugura. Tugie tuni ukorwo akinya. Ndio ni mundu wa kuhenia kurage haha okete na kilomita 1000. Yes. Tuge basi fira tamuite na thimu. Irauga raini bisi. Okay, mugerio ri ikaroke mugeragia. Ngoru arayoka hau. Na mafara ri. Maoni ngoru ndari woi? Ndari woiki. Yes. Ni mundu guturumbite tuiganona. Ni aramerangitie. Yes. Arayoka araikara hau. Na mutumia ni amwira ati itire. Na muno na tuya mbere ya bata. Ngoru ri. Augithia na mbere ri. Tuone gatoro. Songa. Riu ni ikarathi. Yes. Mutumia ni arogire utinda akimukiria. Akiwa ni gicuke. Yes. Ngoru akanake saitani to tike veciri. Wata muini wa rwimbo. Wata muini wa rwimbo saitani tike veciri. Aramuonia cungara aramuhe kiroto. Ngoru haria arahingũririo ritho nguo ri. Ararutire njiri mũhuko na aramĩmundia. Kĩgongona-inĩ. Nake ngoru. Niki andu mamake. Mutumia maite banya wena. Nake aragutoka rimwe. Arakauna. Arakaitira. Gingo-inĩ. Aragaita. Na arahũra ndogo rĩera-inĩ. Bata ndanagĩtua kũrĩ ũndũ gwathiĩ tondũ maũndũ no mũhaka magĩthiĩ na mbere. No thutha ũyũ Ngoru rĩ nĩ aingĩrĩtie ngũri-inĩ. Ngoru ici ngũri. Ĩyo ti nini. Nĩ ngũri nene. Nĩ aikarĩirwo thĩ nĩ level ciothe cia management ya kanitha. Ngoru nĩ ũhĩtĩtie mũno. Ũndũ ũcio ona thoguo na nĩ amwe ambĩrĩria kanitha matirĩ meka ũndũ ta ũcio. We wĩ rũciaro rũru Ngoru. Onake no kũgeria. Aja mũthuri auge atĩrĩ ndĩrona Ngoru arĩ ũmwe wa kũregana na batha ũyũ mweri. Marĩo ngirimiti na mũcukani. Menja mamarĩte na mũcukani. Matũnyanyire mũthĩa. No Ngoru nĩ atororokia. Arĩ mũthuri auge atĩrĩ nĩmbaitĩrĩire Ngoru mũno. Nĩngwenda ona gũkĩonaga maũru. Memũtarire mawega. Mawega hau nĩ mambaga makariganĩra. Nĩ mũramenya mĩrangi ĩrĩa ĩirigĩte kanitha yumĩte kwa Ngoru kĩanda na ndarĩhirie. Arũgamĩte na caci. Ngoru ona atĩra kanitha itĩ cia kanitha cigagwo gwake cia plastic.
Na ndari haya. Nĩ ngwende yarie. Mũtumia wake no atungataga kanitha. Nĩ mũramenya wanya wĩra. Na gũtikĩrĩ mũndũ na mũka. Nĩ amwe. Mũciĩ ũcio nĩũtũnyitagĩrĩra. Mũno. Nĩ ngwenda Ngũru yarie. Nĩ mũmũthomeire mũno. Ngũru nĩwe. Njuge nĩ Saitani manu. Na ũragĩtĩkĩra gũtũmĩra nĩkĩ? Arajemire at my weakest. Arangora na njĩra ya kĩroto. Ũrakĩrotire atĩa Ngũru? Ndikwenda ndĩmũhenie nĩmũĩ kũrĩa ngeraga. Ndĩrarotire ndĩ kũndũ kũu. Na njiri ndĩkĩgiragio. Nĩngũkĩnyara na ngoma na mawĩko make. Nake oe mũhera. Na njuge nĩ wĩiya wakwa kũna. Iya wakwa mũnene ma. Arakĩarĩrio kahora. Na gũtuĩka nĩ kũrakonsindwo contribution yake harĩ kanitha. Ũkona kũmũingatania. No haritũhe. No haritũhe. Ngũru. Ngũru ici nĩ ngũri. Anyway. Ngai nĩ wendo. Ĩna mũgwanja na 44.